Nindakugeithia wi mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa umuthi ni njerire mwena wa Matu na ndoka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo ndoka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi ndagika 7 tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima, gukarigiceirio ni mai, gukarigiceirio ni nginya security, kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu. Na nguririkania atiriri ati broti cina title deed ekuo wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku. Riu ri nikigwatio kiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku oka nigetha twenderio broti ni Smart Surf Development Company mwena wa Matu. Ni ndagika 7 tu, only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku ni gukurite na njira nene. Tariu nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ingi iroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu, ungienda gwaka kanyumba te wauma kuria thukumaga no uhote guka na kwikaria handu haku tari na inegene no uke. Ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga, ndungikorwo na thina wa ng'aragu. Hi guys, how are you? Mwina thayo na nindi na thayo, Ngai ni atumenyereire na agatuhe muthenya ungi mwega. Twina gitumi gia gucokeria Ngai ngatho na nitugikitwo wega ni Mwathani. Ngwenda kumucokeria ngatho inyue eroreria Kate Jijo official ni tondu wa gukorwo mugitu support na mugatwenda muno. Mugathi na mbere na gusubscribe, mugashare, mukalike, mugaturia ciuria na undu ucio ni ugitukenetie muno. Ngai witu aromurathima na amwike wega. Na muthenya umuthi ni ngwenda gukuririkania o ringi uhoro wa Rax Company Limited. Aya ni magwakagira nyumba na muthenya umuthi mena nyumba marakwenderia haria mwena wa Kenyatta Road, mwena wa Kibo Matangi. O hau waingira tu hena nyumba irendio hau, nyumba thaka muno iyo rona ikihutuka hau na marakwenderia nyumba yo 8.5 million na ni nyumba thaka, ni nyumba ya 4 bedroom 2 en suite na ni nyumba thaka muno. Ungikorwo ni ukwenda kugura nyumba iyo kana no wende gukigua ndukwenda hustles cia mafundi no wende gukigurira nyumba iyo. Na oho ungikorwo na broti yaku kana kiaya giaku no murikanire nao, urakirwo ni muthuri witagwo Morris. Morris wakorwo na kiaya giaku mukarikanira nake agathie kona kiaya giaku agacoka kanjiria gugwakira nyumba yaku na faces. Ogo ni foundation mukarikanira uga confirm ni njega ukamuriha aragwakira na mbeca ciake nduraruta ciringi yaku nemo muhuko. Wona wakirikia gwakirwo face ino mwarikia uria mukiguithanirie agagicoka ugakimuriha mbeca ciake mugagithi na mbere. And that is a no sum project. Na ungenda kwaraniria na Morris araniria nake na namba iyo rahituka hukianda nigetha mukirikanire. Na ukiririkana o ringi oro Smart Surf Development Company turendia mugunda kuria mwena wa Matu na ndirakurie no kilomita no ndagika 7 tu kuma Matu town na mita 300 kuma Kivandini Masinga bypass. O hau tu no gukora mugunda turagikwenderia na otoria irarani hau uguo ni ukuona kuria ungimaruta me haria mwena wa Thika haria Naivas ngorofa ya kana niho gukimakora. Riu twakurathime na kwendithiria muthenya mwega na ngwendithirie ihinda riega ria Ngai gugutongia na gukurathima nigetha tuhote gutungata Ngai twina kindu tutari ngombo. Na muthenya umuthi ni ndagiuka ni mukoretwo mukinegenia anga urekire ona urareheria ng'ania aracoka arora riu ni tuoka haha riu ngwenda uikare o hau thi riu
nigetha riu ukione riu uria turagika na ni ndimuhangeire andu akwa na ndimwiraga no nginya tuthome no nginya tumenye na no nginya tumenye atiriri niku turorete niku tuthiete na today in the house we have our Reverend Mureithi na nindirehuga muno tondu riu mundu toyu no nginya ukimurore ni atia urakiuga na Ngai amurathime muno inywe mwi guku bururi-ini inywe mwi diaspora inywe mwiku mugeretie gucaria Reverend Mureithi amwe mwaga mugakorwo mukihurira thimu and I'm sure tondu no ngikoretwo tukeraniria nake ngamwira ni kuri na mundu rakuhurira woi attend that, it is an emergency na ni agikoretwo akioya thimu na ndamuthaitha mutikae kumutuira, he has been very busy tondu Ngai ni arakimwika wega kuria Rware na kahinda gatari kunene ni tuguthie Rware nigetha tukimenye haria turikimukoraga ati to nginya tuhure thimu twaigua ni twamumisi muno tugatengeraga tukora ku murango-ini kwoguo na ekoretwe busy na tugagicokia ngatho ona ithui kumunyita na kumuona it has taken the hand of God na age sacrifice muno nigetha akorwe na ithui na ni tukumunyita ogeni muthenya wa umuthi nigetha akorwe hamwe na ithui umuthi tuthome kindu ni muraririkana kware iria twenjirwo riu reke itumenye undu ungi nigetha tuhote kwimenya na tukarirate ni kuri andu makoretwo makirirate woi gwitu niguo kuhana gwitu anga ni kware gwitu gutire kindu kingi ni kware ihiga-ini riria wenjirwo guo hau niho waumire na ndugacenjia no tuthondekire maundu na tumenye ati Ngai ni aratwiciria wega. Reverend, hey, how are you in this place? There is God. Ni mareke ngwire we ni watuherithio kahinda but we understand ni maandiko ma Ngai maandiko ma Ngai mwiri ageithanie nyambe ndetere Ngai we choose tumugaga atiriri gukena ni aria mahutagira ti aria mahunagira aria mahutagira ungeuga wega na makanyotera gukenari ni aria mahutagira na makanyotera maundu ma metanite na uthingu ni tondu makahunio rikiuka hande muhunie mutingekena ona tutingekena nikyo nyenda gukaka musamithia nigetha moni miss turugithio ro series handu ma TV-ini haria ho documentary kana series kana program keho ga soap gathiragira o riri akorererwo kumbagia akorwo ni mwiki wangania kana ngania ori macemania hana ri no ria urari wake ri ndagike amakori mweri marito makainuka kana mabata marito makabata riu gatigugite Ngai ngiuma wira Wednesday ona roria ri kinya ri kiuma ngari-ini ugathie maguru ta wina ihenya ndu wa jamu nigetha kore akorwo ekirwo atia riu ri kunyotera kuu ni kwega ni gutuma mundu agĩa na appetite cabaci cia camaga wega turi anini cabaci tondu ciarĩagwo oro thiguku itionekanaga riu ona ni itinda no tondu riu nginya barabara nginya ni ihĩ undu munene tukarie urugu ria cabaci iruga nyamu icio ni njega tondu ucio mwathani etuire mwĩrĩ wake uhana cio nyamu icio ni njega no ni ciagire vario muno ni ingekire ngero ni ndakomete na ĩmwe ni ndakomete na ĩmwe ndi gicagi thiguku ndari kandi ndirageithania ngugeithania Kenya bendetere cabaci ni ndakomete na ĩmwe na tumai mathatu heaga cikaigwo hau mundu akero iria kwenda mwarikia kuria ri iri gutigara ciothe gacokio kundathia ngoya ta inya Kai na to nginya na giuthi to twafatanaga tukafatana ndakwira kabata ukandiniria yaku na ko ndikwenda gutiniria kwa kwiga ruso kabatana ruso nyamu yo seri njega cia tumagia tugia na beti ndinambiria mubira beti ngiria minyamu ino riu ngagithie ngoyena ngekira gatinangia iri stiwi-ini ngaria ngaremwo biu tondu arua minyamu minene gicagi ino iri yarema mami agwa kumigira na tondu ndamigire ri ngoya ngaikia muhuko ngathie toro no me twathugumaga uriri riu tondu no agithie no akoma cumbi ukaingĩha mwĩrĩ ukira mai sikoima ukira rucini eibete uguo okorwo kwenda kumenya ndamitwaraga ndokira njaria unjuria no rikane cumbi ti mũru riu ri Ngai akĩrĩ o mwega ngamite na kuu ikario ni ng'ombe iho ukonu handu kario ni mwana wiho to ng'ombe no ng'ombe
nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kĩti Njijo mani ndĩmwendete Kĩti nĩamwendete na nĩnjũĩ nĩ tũrana gwa kahinda na no ũtungata kũingĩha na nĩ ndamwĩre ndĩ haha gũtũra. I'm here to stay. Yes. Ona ndĩrware ndirĩkorwo ndĩ o haha na nĩ nyonete messages nyingĩ cianyu kuma rĩrĩa Kate twambĩrĩirie ũhoro ũyũ mahinda matarĩ mathiũ mũno nĩ twarĩtie ũhoro wa Kware thĩna nĩ Kware rĩrĩa wenjirwo tũkiuma tũgĩthiĩ ũhoro wa cutting the ribbon tĩkĩhĩ gĩgĩtinia rũrigi hĩndĩ ya mahenya na tĩgĩtigũteng'eraga ihenya kana manyitanĩire magathe rũtuĩke tikuga atĩ nĩo namba ĩmwe. Aca nĩ mũndũ makĩhĩtahĩtano iria atinia rũrigi ndigũcokera ũhoro ũcio wĩho thĩinĩ wa channel ĩno ya Kĩti Njijo angĩkorwo ndĩroreire maũndũ macio thiĩ wĩrorere nĩgetha ũmenye hinya wa ndĩra icio ciĩtagwo ribbons na ũmenye hinya wa ihiga Kware rĩrĩa wenjirwo. Nĩ kũrĩ ihiga rĩa Naivasha, nĩ kũrĩ ihiga rĩa Ndarugũ, mahiga macio matihanaine. Nĩ kũrĩ rĩthikagwo thĩ mũthingi-inĩ tondũ nĩ rĩũmũ na rĩtirĩ shape. Nĩ kũrĩ ingĩ ithaka na nĩ rĩhũthũ rĩakaga na igũrũ rĩthakaria nyũmba no rĩtingĩkua weight nene. Maũndũ mahana ũguo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mena hinya na mena ũhoti mũnene mũno na Ngai akamatwara na gũkũ rungu matuĩke pillars. Nĩ kũrĩ angĩ mena ũthaka maheanwo na igũrũ kana mena ũũgĩ maigagwo na igũrũ nĩgetha ma-please andũ arĩa angĩ. Harĩa wĩigĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa family, thĩinĩ wa industry ũrutaga wĩra, thĩinĩ wa ũtungata, menya haku nĩ ha nĩgetha ũmenye Kware yaku yakaga ha wega. Na to nginya Jesu no araka rĩu tiga we nginya Jesu oigire we no ihiga rĩrĩa rĩakoine ndũkamake nĩ harĩa wĩigĩtwo mwako nĩ ũkarĩka na Ngai witũ nĩ akaheo goci thĩinĩ wa kĩrĩa endaga gwaka akũmbire wĩ ihiga tondũ he kĩrĩa endaga gwaka thĩinĩ wa mwako wake. So there is still hope. God bless you so much. Ona he mũtumia ũranjĩrire atĩrĩrĩ arahũrire thimũ akĩrĩraga aranjĩra ndĩramũria nĩkĩ kĩrakũrĩria woi nĩ thimũ ĩrĩa ya rendi thimũ ya rendi woi Ngai ndahoya ndigaitwo thimũ ya rendi ĩtahũrĩtwo ndiramwĩra Ngai arohũra thimũ ya rendi nĩgetha woherwo na woherwo wega. Nĩ ngĩrĩtwo ngũgeithie mũno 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 nĩ andũ me South Africa arata akwa nĩ njĩrĩtwo ngũgeithie nĩ mũndũ gwĩtwo Stano kũrĩa Canada na Stano ena gathirĩ gaku Stano in this place there is God. Haha nĩho Canada yaciarĩirwo na bendera ya Canada yathondekeirwo haha Stano koguo in this place there is God. Stano ena gathirĩ gaku umenye no ngũmũririkania na nĩ mũthuri mwega nĩnjũĩ nĩwe gũikia nĩnjũĩ mũthuri mwega nĩ atũragia irekanĩro nĩ mũthuri mwega reke ngwĩre I honor you so much na nĩ mũthuri Ngai arathimĩte thutha ũyũ na Stano rĩ atwaraga andũ mabũrũri ma Gulf ũrarĩ matwaraga kwa Ngai no na rĩu ũrĩa we wĩna wĩra wa gũtwara andũ kwa Ngai na kamatwara tonga-inĩ Stano rĩ atwaraga andũ mabũrũri ma Gulf ciana citũ ici nini mũndũ ũngĩenda gũthiĩ Qatar mũndũ ũngĩenda gũthiĩ Oman mũndũ ũngĩenda gũthiĩ maũndũ mau mothe Stano nĩguo wĩra ũrĩa arutaga no Stano gũtirĩ rũngĩ tũkũgweta tondũ ndũrĩhire matangatho ũhoro tũkinyia hau no nĩ tũkwendete. We love you so much. Thank you because of being a pillar in our ministry. God bless you. Na nĩ akĩndumĩte ngũgeithie na mena thayũ hamwe na family yake Ngai nĩ amarathimĩte na andũ aingĩ ndĩna message nyingĩ mũno ndĩna thimũ nyingĩ mũno kwĩ indo kĩrĩa ngĩkora rũcinĩ rũmwe ndĩna missed call 741 kwĩ nda kũrĩ ndĩna message cia WhatsApp more than 3000 ngahingũra thimũ ĩkamba internet yaingĩra nginya ũkarigwo ngarigwo ngũcokia ĩrĩkũ ũrĩa watũmĩte mbere message number 2655 rĩ rĩngĩ karakaraga no andũ arĩa mehaha nĩ moĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ ngerete gũcokia message icio more than 90%. Gwakora thikũ ithatũ nĩ ũneka ũndũ na harĩ ũndũ ũmwe ndĩretĩkia atĩ onogo no ũgũthirware Ngai nĩ egũkũhe wabici gũkũ Nairobi harĩa ũrĩcemanagia na andũ a gũkũ Nairobi kana mũndũ ũngĩenda umire Gĩtarĩ umire kũ na nĩwe arenda kuona twakũhoera Ngai akũhe wabici gũkũ Nairobi kũrĩa ithuĩ tũrĩũkaga gũkuona handũ tũrĩũkaga gũkuona tũtanakinya kanitha handũ very convenient. Ngai nĩ akũhe na akũhe na mĩtũkĩ mĩnene mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu rĩ niĩ ndĩ kũhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ na akanjĩra niĩ ndakũhũrĩra thimũ ũnjũrĩrie kĩũria gĩkĩ kwĩ Reverend Mũrĩithi kĩnjũria tũkĩambia show niĩ nĩ gũkũria ndĩrakũria rĩu ndoria kĩũria gĩkĩ on behalf of others. Nĩ kĩũria na nĩ kĩũria gĩkoretwo na andũ aingĩ tondũ nĩ ndĩrakĩonire na nĩkĩana ni effect tondũ aranjĩrire nĩ mũtunye mũcara wake na nĩ arutire wĩra na nĩ aiguĩte ruo na akanjĩra korwo nĩ kũrĩ kĩrumi kĩngĩtiganĩrwo no ndigĩre mũndũ ũcio wanyandĩkĩte. Oh my God, nĩkĩ
ndenda riu riu ri tatwire atiriri ungitunywo mucara ri wagä nä gå thiä kå ndå na hinya wa gå thi goti-inä ndå na hinya wa kå roga må ndå tondå å ngä korwo tarä na hinya no å roge må ndå no ambia å gå kä te wega nä å gå kä te wega no he handå ambia kå ra haha må ico-inä rä å kä te ha parking nä ho waringithia ngari nä rä rä må tungatä ri kwä ruo rå ngä rå kä raga ndokä ra Monday Tuesday Wednesday ndanina mweri ngå rutagä ra wä ra mwico wa mweri wa kinya wona å nyå nå hetu kamucara gaka nä ndä rakerä gä rä irie ndä hä re ciana thukuru nä ndä rakerä gä rä irie ngå rä re bamä yakwa gä a kå rä a no nä wa ndunya na tondå nä å biå ndirä na hinya ona wa gå kwarä ria ona wa gå gwä ka atä a tondå ona ingä kå ruma nä å kå nyitithia ningä njohwo na rä mwanga andå nä monaga Ngai taikarire atekå rä hä ria njana ä yo nä igaikaraga we gä karä hä ria rä u rä njä ra na ihenya må no ya na ihenya kå rä kia wä ra å cio rä nä kå roga må ndå no rä u rä tå rä ahonoku na nä twä tigä rä te Ngai ta tå tarä ria atä rä rä tå ngä å rä rio nå kana må ndå wothe må tunye må cara airä tu a wä ra nä marä rä te andå a gå kama må ciä nä marä rä te matereba kwanja mathiaga makaigwa parking ndå cio akaingä ra handå na nä thenya cia å tukå na matira makä riånga aingä ra handå akambia kwä kä ra kä ndå kä na content akarigania ona agacånga ndereba ndangiuma ngari-inä na ndangäcånga na hä ndä ä yo arekä ra kä rä a rä ena må ndå å gä kare ngari-inä parking kå ndå angä å ragä rwo ndangä thiä toro ndakahå rwo thimå akorwo ateiguä na ndangä gå tiga na waikara nake nginya thaa 8 cia ũtukũ na nĩ ũramũbatara thaa 10 no arĩ ũkĩra ndorikana ena ciana na ena mũka ũmũbataire no ahothire he sacrificed his family on the altar of career ta tũhe ndeto icio twĩre kana nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa wĩra tũtanaroga rĩ twĩre nĩ atĩa tũngĩka ũndũ ũcio wĩruo kĩti witũ ũndũ ũcio wĩruo na mwĩroreri witũ na ũndũ ũcio tiga rĩu we ũguo ũraturwo tiga mũkũria wa kĩũria ucio raturwo nginya Ngai ni aturagwo ni mucara hai Ngai aturagwo nginya ni CS aturagwo nginya ni rutumo Ngai ni acerie kanitha atagithĩnjirwo Jesu ni athĩnjirwo nigetha ime mai na thakame ri mutumi mai na thakame agĩciara ni no ndũnathĩnjwo gũthĩnjwo na kwegega gũciara no moniko kũritũ ũkojo ngĩindiucwo Jesu ni kũindiucwo ruoi nginyoragia ithe kũrĩa nginya kiuga nĩ ndatorio mama nĩ ndathengia ikombe gĩkĩ ikombe kiu karĩ kĩ gatarĩ maĩ induction nĩ raini nĩ maĩ ona mũndũ arĩkĩrwo maĩ rĩ Jesu agĩkundirio kwanja thiki aindiucirwo na thiki Ngai nĩ aiguaga ruo nĩ tondũ andũ arĩa makoragwo makĩgera maruo ta macio na nĩ wanyambia na nditi nene mũno ngwĩciria gĩthomo gĩkĩ gitũ Ngai atũhete Ngai nĩ agĩkĩrĩte ngero nene mũno nĩ agĩkĩrĩte benchmark igũrũ mũno tondũ twĩna ũrutani kũgathĩra Ngai because we are just vessels tũrĩ indo cia Ngai cia wĩra na nĩ atũmĩte Ngai atwambarie handũ hanene mũno tũgunage matũ na ngoro cia arĩa matũiguaga nĩ atwambarĩtie handũ haratũma andũ maigue nĩ mateithĩka na nĩ kũgatha Ngai na ndeithie na njĩkĩre thĩinĩ wa ngoro yakwa ũũgĩ mũingĩ nĩgetha hote gũtara in this generation he mũndũ ranjĩria njĩra atĩ mũtungatĩri wĩ wa mĩaka igana tondũ arora mĩaka na gĩkũyũ kĩrĩa ndĩraria ona ni no ndakũrĩkia twarĩ arogi gwitũ kana ndarĩ kĩgotho wa gĩkũyũ nĩ wanyitĩte kĩndũ rĩu reke tũthiĩ haha tũcoke show-inĩ nĩgetha ndikae kũrwo nĩ ũhoro ũcio ngwenda kuga ũndũ ũmwe harĩ mwĩroreri njĩtagwo Reverend Mũrĩithi na ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩ amenyereire na akahe mweko na kĩĩrĩgĩrĩro makĩria maũndũ macio ndĩmũitĩrĩrie maguta nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na akanjĩhokera mĩoyo ya andũ aingĩ nĩgetha ngamĩkinyia kũrĩ we na ndungataga na kanitha wa JCM Jesus Christ Compassion Ministry tũkorwo tũgĩtungata na my brother Reverend Ben na nĩ ngũthiĩ rware Ngai nĩ andathimĩte na rware no tondũ mũgĩkũyũ ndateng'ũraga nyũngũ ũhoro ũcio wakinya no ngũmwĩra reke tũkinye hau rware I'm going to involve you people to support me tukimagaria ngumo ya Jesu tũgũ mothe na indo citũ na mathaa maitũ we are going to support you thank you so much now ndikũrĩhĩire advert ĩyo no Ngai nĩ ekũrĩhĩra ona kanitha nĩ mũka kanitha ti mũka wakwa nĩ mũka wa Kristo nĩ akĩrĩhe nĩ amũrĩhe na Ngai nĩ mũkagu nĩ mũthuri guo rĩ ta mũtumia wa ndigwa nĩ wa Ngai rĩ ndagĩkũrĩhe ndangĩaga mbia cia cũ ndakũrĩhe video ũcio nĩ wa hau tũtirĩ nawe rĩu rĩ reke heane ũhoro wa mũtugo wa Ngai the character of God na wamenya character ya Ngai ndũkahĩngwo nĩwe na nĩ ũkamenya he mbara kũrũagĩrĩra ũtegũbatara wakiri
ndukae kwiyuraga ugeria ku motivate Ngai he maundu meru tangika ndungi motivate Ngai na ndungi discipline roho wa Ngai ndungi motivate Ngai tuike kiundu rumu motivate ndate kwenda gwika eke Ngai you know you cannot inspire or motivate God no ukenie Ngai no ndungi motivate athia na pace yake ukarira waturo kwa togukua no getera mieri kende thire nigetha kirakera ciaro giciarwo ndungi motivate agutindike nigetha ciare mbere no tonio no gegukua ukira Ngai akuheaga handa ko motivate atengere ndahiohaga ndaceragirwo handa ko motivate atengere akuheaga patience nigetha uge na endurance uge na wetereri na gukiririria grace nigetha wakiririria ara marakuonete bamenye mundu tu wa kawaida ndutu mundu ngimiriria mai ataikore na Ngai kuri makeragira maruo manene Ngai akira kumatua kindu ndakumatua no riu ri na gutire mundu ngiuga mwana uyu ni wa kugura acha ni wa guciarwo to marakuoni na ihurira nene itigwa na evidence no Ngai agereka uciarete ohenda rucini baitha inya ko gitahika kenda uringirire 11 githi kwirika ciegera wohokwo uhanonya ona nyamu ona nginde ciaraga uguo kuga ni mwana uyire igakuga ni ciana uyire ta mundu ngirito kwa kiya ciana na guku igucokera horo cio kuikara na ihu nituike wira na mundu ina ihu ndigaga ndina rio rio ritangatha kuga ndina ihu no waganu ria gutenguo ni kiama njikano wanyita kuga wina ihu ni waganu no rio kwiyuga na njira ya gutenguo ni kiama Ngai aroreka mahu manyu matenguo ukirete kio kamenya hena kioneki wina kio and one day Ngai oigire ndakareka ihu o riothe riage gutura nyungu-ini nginya gukie amen wow koguo gukiaga mieri kenda yathira rigaikara nda yaku nginya gukie ndikaga miscarriage ndikwenda tume jawabu thino gwenda kwena character ya Ngai juge atiriri God is not fair but God is just okay Ngai ti muiganania no no wakihoto fairness ni kuiganania na riu kethi kahora to ni jwiri ngi ndoge maranagi kahora fairness ni kuiganania kihoto ni kuiganiria buhuthiria horo uyu huthiria tu mwana witu fata ndiukite hande mufundithia githungu na jargon njukite ndimuhe kaundu kagitanukika ti wandike kiratathi-ini na ndugeta ku apply reke ngutanukire kaundu ugikorwo ndi haha ndina bathi ya andu 60 na Nissan ya andu 14 na hena nduthi ya andu eri hako hena andu stage andu ta 1,000 othe ndimahe andu eri ta nduthi ndimaigananie nduko wifia nduthi sawa iyo ni kunu gutuka fair ekuite capacity ni kuna mundu kindu kiganaine ndakune giri kunu gutuka fair to ni muiganania ndaiganania nduthi andu eri Nissan 14 seater ka Toyota hia shaki andu eri bathi andu eri ni wahitia ndamuhe mundu andu eri hura weru kuiganania sometimes fairness is not justice oh God uganyita ngiuga ati bathi ge no wanyihiria nengera 60 njuge ni sasa nie ndombiro ndi muiganania bathi ni ya 60 Nissan ino shaki kana ke 60 muhinyeria 60 na to ni aite inya ogete andu 15 ni aro inya oro andu 15 na yo nduthi mekirwo ngunia ekue 60 ni gutiga guteka twina show turashuti nyamwe me mutwe-ini 60 kunu ko kuiganania bathi ithie kenete nduthi ithire twandike kura hari eri ndaya na andu eri nduthi ithie kenete bathi ithie ikirai ndikiriha maguta Ngai witu ndekamitugo teyo ndaigananagia ni wa kihoto ni kunengera aria maiganiire nduthi ihuria capacity eri ni hure weru Nissan yekiro 14 ni hure weru bathi ya neo 60 ni hure weru magikinya acio kuire ona maria nini nduthi na yenyu maguta manini capacity oh my God to nduthi okuwa andu anini eri no kuma hanginya Nyeri irihie 5,000 kuyare ku andu eri irihie 5,000 cio ni 10,000 bathi ekuya andu 60 kuma hanginya Nyeri irihie ciringi 100 mahuro ugo coke 10,000 koguo othe onakuwa nini no marikinyia enywe maguta na save ko Ngai witu ni kamitugo teyo koguo ni kuria mandu maigitwo ni Ngai mandikanage mawira angi ni maigitwo mandikagwo thiini wa gutunyana na gutunywo ri agutunya mbia na Ngai amutunye ciake akurihire handu hangi tereke tuthi mandiko-ini mandiko ma Ngai mari gatiriri thiini wa gucokerithia maathani 24:14
gucokerithia mathani 24 muhari wa 14 na 15 na Ngai nĩ ũkũrathima mũno. Gucokerithia mathani 24 muhari wa 14 hakerwo atiriri ndukanahinyĩrĩrie ndungata ya mũcara ĩrĩa thĩni na ĩgakĩara. Gũkĩara nĩ kwaga lack. Ona ĩngĩkorwo ĩmwe ya ariũ a ithe wanyu kana andũ a kũngĩ arĩa matũraga thĩinĩ wa ihingo iria cia itũra rĩanyu. Ndiramata kana koimĩte Uganda gaũka kũruta wĩra ke house girl. Ndiramata kana kayo sister kana kanini gaikaraga gwaku ona ge kanyu karihe. Tia ndena thĩna ũrĩ my sister ayo kĩte kwanyitĩre mwana mũrĩhe onake. Mandĩko mũgatirĩrĩ ona ĩngĩkorwo ĩmwe ya ariũ a ithe wanyu onokorwo nĩ wanyu mũnengere kĩhoto gĩake ti ciana ciake ara nyina ciake ararera nĩ ciakwĩra kũrerera. Na nĩ Ngai ũrakanania. Thĩinĩ wa ihingo cia itũra rĩanyu o kũu bũrũri waku 15 no rĩrĩ nĩ ũkamahe mũcara wayo, nĩ ũkamĩhe mũcara wayo o mũthenya ũrĩa ĩkũruta wĩra wayo na ndũkanathũithie riũa ũikarĩte naguo. Jehova ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ ta thoma version ĩyo ndũkanahinyĩrĩrie ndungata ya kwandĩkwo thĩinĩ wa thĩni na ĩbataire ĩrĩ Mũisiraeli kana mũgeni ũratũra itũra-inĩ rĩmwe rĩanyu. Ũrĩmĩheaga mũcara wayo hwaĩ-inĩ mũthenya o mũthenya tondũ ũcio nĩguo ũteithio wayo. Ũngĩaga gwĩka ũguo yahota gũkaĩra Mwathani nawe ũgĩtuo mwĩhia. Mũndũ wothe ũtunyĩtwo kĩhoto tũcio tunyĩtwo kĩhoto ũtamba gũthiĩ kũjoin unions na nĩ njega mũno unions. They are there legally to agitate. No nĩ kũrĩ kĩheo hetwo na kĩhoto before God kũrĩrĩra Ngai. Na wĩre Ngai ndĩ mũtunye kĩhoto gĩakwa ndwĩrĩra ũhoro ũyũ. Kũkĩ mũndũ thia kanitha-inĩ atiga house girl, atiga house boy, atiga ndereba nja parking nĩgetha marĩkia kũruta mbia na kũhotha na kĩ gĩothe athiĩngĩrĩte ngari ĩyo nĩ ndereba akoragarũĩte ngari ĩrĩndĩ. Yani ndereba na kiugo kĩa Ngai nĩgetha ngari ndĩkahũrwo icicio kana iyo radio ĩna kũrĩa parking aikarĩte hau riũa-inĩ ma. Ũrugarĩ wa riũa ngari ĩna tint kana ĩtarĩ tondũ ũrugarĩ wa riũa ũcinarĩte ngari thĩinĩ ndarona rĩera ndangĩthiĩ kũnyua maĩ ndangĩthiĩ bata mũnini ndangĩthiĩ ambe aikarie ndigiri ya mwene ndangĩigua kiugo kĩa Ngai. Ngwĩrĩre mathiaga maikara thĩ agatigwo ngari-inĩ ũtukũ mũgima. Nginya ũkarĩo kandeno nĩ kĩta ciaraga agagĩciara rĩ ngari-inĩ na mũthenya kwa boss no ũtukũ kwa boss mũthenya boss ye wĩra ngari-inĩ to boss akinya ngari-inĩ hake mũrango-inĩ oima agatiga ngari ũgĩtibanga gũthiĩ gũpaki na waga parking ũthiĩ ũkĩriũka nayo nginya riuma wĩra tondũ ũngĩpaki handũ ĩkũiywo nĩ ya mũnene nĩ ya Madaraka nĩ ya Maendeleo egũthiĩ kĩriũka nayo acemania na kanjũ akeherio agathiĩ na gũkũ na ndai mbia cia kũhakana ndona mũtiga nginya mbia hakane na ngari-inĩ yaku rĩu nĩatinda akĩriũnga Ngai nĩatinda akĩriũnga ona ngĩthĩnyitwo na scandal ũthiĩ ũkarĩha mbia ũgatiga ndereba thĩinĩ ona tona cigia matatũ-inĩ ngari kanyitũkio handũ kĩhambĩre handũ na ageririe nginya kũrũga raini nginya kũguya wrong side nĩgetha gũkenia rĩthũkũma nĩgetha rũciũ akaroka. Oh my God akageraga wrong side athiĩ anyitwo nĩ kanjũ athiĩ thĩinĩ akarara thĩinĩ ũgathiĩ ũkaruta ngari tigutie mũndũ manyina ũrĩa ũngĩ na ũkamũtiga thĩinĩ na nĩ wĩra waku ararutaga rũcinĩ ũkandĩka ndereba ũngĩ rũcinĩ na ndũkamũrĩha tondũ nĩ aranyitirwo akĩrĩ wanene naguo ĩno nĩ rĩendaga mbĩa ya njũmbĩ ya hiũ werũ wendaga mbĩa ya hiũ kamũtiga thĩinĩ no arĩa mena marori na arĩa mena bathi icio maiyaga maguta magakama makendia kũmatibataga kũgera wrong side no maguta ekwendia na arenga irũri harĩa akorĩ na mbia ciake we arĩthiaga oro wega ũcio no ũtũragia wĩra tondũ nĩ arakũira handũ hangĩ no ũtarĩira handũ hangĩ arutaga na kĩo kĩnene mũno na mathaa makĩru nĩgetha tondũ ndegũkũiya na ndekĩria mbiri akĩria thii rĩu no ageririe mũno na kũngĩhotekana nginya kwĩ school ndingĩ extra handũ kũrĩkia wĩra 6 thenya cio tukũ arĩ shift nginya mũthenya na ũtukũ gwake kũnukia gĩtũngũrũ January ĩno ciarĩ coke thukuru nĩ ũkwĩrwo ndagathiĩ thigũkũ ageretie mũno nĩgetha gũtungate. Atĩrĩrĩ ngwĩre mwana witũ ngũmakie ndarĩ na mũirĩtu wa wĩra wakwa mũciĩ na agĩikarĩra metha twathama covid yoka agĩikarĩra metha yarĩ ya ngirathi na tondũ mũndũ kĩrathi tondũ Ngai no Ngai nĩ mwega rĩ
aikarira metha ri igiatuka irathimo ciake itire maithe itire kimihaka kokaja hakwa mihaka ni nyingi muno ko mundu agite mihaka mundu rathime muno aikarire metha agikuruka nayo ndari na thiini sitting my wife na ko kitchen ukiigua kwa metha kwa yani toima ndi mutungatiri mwamure wina maguta ni haka ria Ngai fiu gucomoka uguo tondario nkikani mwana wa guthia TV kana kethi na mbere ndamukora hau agwite gutie mundu ambire korora kana atemwo oi korora na metha ri yaki metha kotari hadafu koreretwo atia oimete kugiuka guku oimete kugiuka guku na guku kianda ihururukai ndugite ikata kiharuruka ndeke ngwire metha giatuka handu ha ng'ombe mumuoe mumureka ni atemirwo ndirakimuriha yani uri gweta wina ng'ombe gwaku nyumba Ngai aroturekera ndirariu nigetha menye no kwa wi muthingu na wi muhonoku no turuga ni ndutaga taithi na icunji ciakwa no Ngai aturia kurumaga toro he mundu gwaku uriraga maithori makinyira Ngai ukeroga wira waku niguthomera mara kihorera brothers and sisters nigetha ngoni hara ndamenyeire hitho riu aikarira metha yatuka ri ndarakarire muno na ndigota kunagira mwiritu wa wira tondu muthuri tiri ndimwandikite anegeririe mutumia riu ndakora metha yatuka ndakore mutumia ngimuria nikiweka metha tari ndi mundu mugi nikiweka metha kijacoka na thini nigukwira agithie ni manegena nire magikorofana muno makiri kimehera makiagio marikiririe ndeto iyo ri maivu ni arakarire muno ri twafocio kumuigata na metha ni ngiri 17 ngiri 20 hau uguo metha ngio tutukura rungu nya mundu skuru ni ndamiona tikiro tia tumatuigate mundu urio ki mwana metha njega ni njega no muiritu ucio ari munene tondu metha iyo ni tiraithi ni nuksi mati kuneneha shetani no kirimu no athukirie mundu ngome destiny yaku ari ya ngiri 20 ri ni kumureka mucara na to mureka wa mureka mucara na ngimuriha mbeca nini ri ona itikinyite metha iyo itikinyite riu kia ndekire kimuigata na agithie no ibite kundu kunene ndonire kanya gwibanga na agithie kengumakie mwana itu hwaini oro ucio mzai akiharuruka because in that place there is God Ngai akiharuruka to mwitu ucio ni aririre kayo ni aririre ngiti-ini ma kija ndirakwitiria ringi ma kabo ngiahe kanya kangi ndirari ugu nigetha nguonie ruo kuria rumaga na ndirakumenyaga ni ndacenjirie riu ngimutukoneta ndindurika ni hindi iyo ndacenjirie ni mugere wa umburi ni kupura na muhegere wo heri hwaini ucio my son ketukene abokene in advance abojirikiria gwiki my sons 2 sons magithie makiona Tom and Jerry makiona Jerry kafia ni gatengerio ni Tom kagithia akihuragwo ni Tom hakiri ciao ciothe isi TV-ini uyu munini ri magitengeria akirakara ni Jerry kuhurwo ni Tom akioya muiko akihura Tom TV-ini na hindi iyo ni 55 inch kavu ya Samsung cio imoro uguo yahurirwo TV ikiira nduma na shetani toro mugurukire gagitengera kona eri engi to niho hatigarite hatari haku akona ri akioya muiko kakihura mutwe ka dadi meua nini Tom na ndina thiini ngimufanya vizuri ngithie kwirora news na kwa TV hana kitenge kia Maathai mabiriri na mahua ngici anyite mwana ndimuikie kanua ndimumerita capsules agatumukire nda ni waku ndungirigata ndwitinia mucara na nginya rucio ure TV ingi na umurihire gucoka thukuru ya goro gukira mucara yes na ndukumuigata kundu acoke Uganda nigetha Ngai maithori maria mundu aririre umurihe mark my word gukinya haria gate-ini to ni hari biuro haranjikaraga gukinya haria gate-ini mwiritu ucio tondu ari so hard working ndari aria na mucene andu a protein mamwitaga mona akirira mamondeke wira na to netigagira gucoka kuo ndakoneke tari intimidation hacokete kuo netigagira o hau mukira wa nyumba ni hari biuro iho agitonya ho kamucera ndamune yanga ngiria kamuganja inyanya kihoro 10 na kindu ndamona muri moria echonjo akihara tacoka riko nginya facelift
Ngai akĩmũrĩha. Na ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Rĩu ciana ciakwa-rĩ matarĩ na TV-rĩ magakĩra magathiĩ kwĩ aunti tondũ nĩ mamũĩ magathiĩ kwĩ aunti nake akamahingũrĩra makona TV. Ũcio hinyagĩrĩria Ngai nĩagatũma we ũrware, ũcio hinyagĩrĩria kũhonia ndũkamakeregera Ngai. Magũconorete. Yes, ndũgathiĩ kwago, ndũgetukanie. Nĩ kũrĩ mũkũrũĩrĩri na nĩ arĩ ruo, na nĩguo ndĩmwĩraga hĩndĩ ciothe wĩra ũyũ nĩ kũrĩ ũmwe wĩ ruo naguo, nĩ kũrĩ ũmwe wĩ ruo naguo, na ruo rwaku Ngai nĩarũkuaga mwĩroreri wakwa. Ũtanamba gwĩka ũndũ ũngĩ thitangana kũrĩ Ngai tondũ nĩoĩ kũrĩhĩria, ona tigetheke mũndũ ũcio ũru nĩgetha we agwĩke wega, nĩgetha ũtuĩke funzo kwa wengine walio na tabia kama mwajiri wako. Nĩ harĩ ũhoro wa Ngai tu. We ciana cia gũconora maya cianjonorire na tondũ nĩ holiday marĩ maga TV magĩthi kumĩra gate-inĩ mena maithikiri makona anti mwena ũrĩa. Anti ulienda wapi? Makona na ngoro theru kaja nilienda niko sasa pande ile lakini napenda sana mamundu ĩ ngoro theru ma maginya ngaconoka tondũ ndĩ mũthuri kwĩra mũtumia acoke mwĩrĩtu ũrĩa tondũ mũthuri ndangĩadvise na maũndũ ta macio. Rĩu ngaconoka ma na ti wa mũico Ngai ndatiganire na niĩ. No ndikora ngari yakwa yatukite gicicio kia mbere. Yani Ngai andihire tatareta na thanani nginya kamuria mzai niki Ngai. Ndangĩkũigua ona ũngĩgeria kũhoya. Ndirakwĩra nginya we aigue ti mũirĩtu ũrĩa tondũ ndamenyire nginya kwĩ TV yoragwo. Ma. Tiga ciana cio nĩcigĩthiĩ kwara TV kũu. Ngari ĩgĩkua ndamenyire nginya mzai aiganire. Ngai nĩ arĩ na ruo na wĩra ũyũ. Kwanja arakũragĩra indo iria precious. Metha na TV ya 8 metha ya 17. Metha 4 cigaturanĩrwo na agacoka metha 4 na gacituru na agacoka agagũconora agacoka akicio kia ngari kia windscreen ya 35 na agacoka agagũconora ciana igathiĩ oro kũrĩa gũcaria ũteithio kũrĩa ndaingatire nake agaciĩka wega. Ngai ndangĩciĩka ũũ. Yani reke ngwĩre nginya mũthenya wa cira wakinya gĩũthi nĩ gĩkagarũrũka. Gĩũthi nĩ kĩgarũrũkaga mwana witũ. Njĩrĩgĩte niĩ mwene na ndikandahenete ũhoro ũcio haha nĩgetha nguonie mũndũ wothe ũtunyũragio ngoro na ngombo yothe rutaga wĩra. Nĩkĩo heragwo maandĩko moigaga inyuĩ andĩkwo na inyuĩ ngombo na ndungata rutagai wĩra kũrĩ athi anyu tarĩ Ngai mũrarutĩra nĩgetha mũkĩrĩhwo mũkarĩhwo nĩ Ngai. Koguo nao andĩkwo they have an assignment. Gĩtuĩke ndũrĩka tĩgũikarĩra metha mahĩtia mahutie njĩte mzayo ũkĩoraga TV ũtegũtemwo na thutha ũgũtemwo na mwendo ũngĩhona na Ngai atigwo arĩ o Ngai. It is a two-way traffic. Tindo gĩtheka nĩ haku niĩ ndainũka. It's a two-way traffic. Ũgĩa na discipline. Have decorum, be modest. Ikara wega. Nĩgetha ũgĩũka gũkĩrĩhĩria Ngai amenye kĩndũ ararĩhĩria. Exactly. Ĩni tondũ Ngai arĩhagia mĩena yerĩ. Tondũ auga Ngai-rĩ Ngai nĩ just. Ngai nĩ just. Koguo ona agĩũka kũrĩhia no kũrĩ maũndũ marĩa kũrora. Ndekũiganania o mũndũ na make. Niĩ ndarĩ bathi ngĩkuithio 8,000 na TV na ngari 35 100 rĩa kĩndũ gĩa 20. Nicio ndakuithio nĩ Ngai nake 17 ciake. Ngai ngĩndĩhĩra 100 na kĩndũ tondũ ndĩ mũhoti ndĩ bathi ngĩkua capacity nake ngĩkua ciake. Ziatha wĩra nĩguo gũthiaga. Tihia mwene wĩra wandĩkĩtwo kuo. Ũko wĩ bathi. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nake Ngai akũgarũrĩre gaku ũrĩa ndaramenya. Tondũ ta rĩu kũrĩ nginya maherithagia ciana ũkona nginya makĩhũra ciana ciene. Macina nginya ciana na kando. Igaitĩrĩrio kando ũguo nginya kũrũma. Ngai. Mathiaga nginya bata mũnini ndĩrĩ cia gũthambio. Nĩgetha mwanyua indo icio cia ruga maĩ takataka icio cia ruga irio ndakanabutwo nĩ amuoha na kĩrumi kĩa ũganga. Akamwĩkĩra gĩko-inĩ. Ngai ngũmakie ndĩkĩonete mũirĩtu wa wĩra ngombo. Mũndũ ndaigua kesi yake thĩinĩ wa counseling ndingĩaria mũno tondũ wa kĩrĩa wa kũhitha hitho ya kĩrĩa ya counseling. We have confidentiality. Ndingĩaria mũno nĩgĩcokire gĩcenjia. No ndakwĩra atĩrĩrĩ ndĩkĩiguĩte kesi thĩinĩ wa maũndũ manjĩkaga. Mũndũ anyitaga mũirĩtu wa wĩra na nĩ HIV positive. Akanyita mwana akongithagia. Kana kaya tigĩrwo mũciĩ nyina ongithia kana mĩeri 3 acoka wĩra. Agũra nani. Rĩu to mwana yatigwo mũciĩ-rĩ. Ũyũ andũ atira kĩgĩgĩneo mbeca cia nani-rĩ. Aroya kanengera mwana nyondo. Twana kĩako toka gakua nĩgetha oke wĩra. Karakuire mũthuri wa mũingata kuma rũgũrũ aroka. Arĩkwo wĩra akora kana kanini. Hũra kana nyondo. Kongire mĩaka 3. Nyina karigwo hai kĩagĩrire kĩana kĩagĩrire. No anyuĩte very high viral load. Aramenyo tukona mũthenya na rĩkorwo rĩkuĩte iria rĩkorwo rĩkuĩte ũritũ wothe.
Arĩkia kũnyua arĩkia kũheo story yothe we ndagĩtũrire thabarĩ nĩ yagĩkinyire tondũ kwarĩa tũrarĩrĩire na agĩgĩthiĩ. Shockingly mwana ũcio ndaheo nĩ nyina wa mwana ũcio rũgano rũu. Mwana ũcio esawa ndagĩrĩ ona kĩmwana tondũ Ngai nĩakagiria ũru ũgũkore. Nĩkĩ na ũru nĩ ngombo ya Ngai na nĩyathĩkagĩra mũmĩathi. Wewe ngombo tarathĩkĩra mũgwathi no ũru nĩ ngombo na ithara itarĩ baba na nĩrĩathagwo rĩgathĩka. Kana karĩ sawa rĩu arutire wĩra kũu akarĩhwo akongithia mwana ũtarĩ wake ecoka agĩkwa gĩtiga mwana ena afya na agatiga kũrĩra nyine wĩra. Ngai ndũgathake nake. Jesus. Ngai ndũgathake nake. Gũkĩrĩ nginya mũritũ ona makĩria he kairĩtu ka wĩra mwena wa Thĩka na kau karĩ kairĩtu koimbĩte maboco-inĩ na kũu gĩcagi-inĩ akĩandĩkwo Thĩka handũ section 9 itekũgweta haha ha mũndũ warĩ family friend itũ na kandĩkwo rĩ aya mendaga kwandĩka mũirĩtu wĩna kĩwango kĩa igũrũ no matiramũtwara kĩwango kĩa igũrũ ko mathi mamũngania no kamũciĩ rĩ arugage irio iria cirugagwo mĩkawa ya igũrũ na ndoĩ hors d'oeuvres, mushroom soup, angado ciothe. Theodu? Hors d'oeuvres. Okay. It's a French meal that comes as a dessert. Hors d'oeuvres. Hors d'oeuvres. Hors d'oeuvres. Qu'est-ce que j'aime hors d'oeuvres? Do you love eating hors d'oeuvres? Hors d'oeuvres. There is God. There is God. Kĩrĩtu gatiũĩ oni marenda madaraka no matingĩthi kwandĩka mũndũ wa 15,000 ũgĩte catering. Ũrĩa ũkũhota gwĩka mũndũ ka 5,000 no karutĩra 15,000. Kũndũ gũkanyarira megũkanyarira mũno. Na kũrũharwo nĩ mũno. Ndiatiga thomu no gokageni merenda gĩthũngũ kari na gĩthũngũ. Gekwaria atĩa rĩu. Gakorora kameria rũrĩmĩ gakarĩra. Rĩu rĩ. You want to fast? Rĩu kĩra Ngai nake funny enough ndikani Ngai kana nĩ Satan no nĩ fate. Fate had it. Mutumia ũcio ndagĩtarĩ muthuri akĩrĩ na wĩra wake Nairobi. Muthuri andĩkĩtwo wĩra wa thirikari thibitarĩ nene Nairobi mutumia ena thibitarĩ yake na ndigũkĩria hau tondũ mamenye nũ. Mutumia wĩra-inĩ agĩtiga mwana atekũigua wega na akĩamwĩtua hamwe mwana ũcio ndawa cia fever tondũ mwana ũcio nĩkinya hĩndĩ convulse fever nĩ athiaga 39 40 41 nĩ ũndũ arĩa magego kũgĩa na ngai tonsils ciapatagira fever mũno. Gatigĩrwo mwana kairĩtu rĩ gagĩthi kũruta wĩra na to gati gaciara rĩ gakĩriganĩrwo nĩ mwana gatakĩ gaciara no tondũ gatũra kahataga gĩcagi rĩ gagĩtira gũkĩhata na gũthambia indo o rĩmwe akĩririkana gatina he mwana ndawa na rĩu kinya kwĩ thaa 7 thaa 8 gatina mũhe ya rũci thaa 4 ngana ya thaa 7 20 times 4 after 6 hours gathira akĩmũhe iciko 2 na ndawa ici rĩ ci antibiotic rĩ nyingĩ ciga fridge augmentin nake athi akĩhũra iciko 2 akĩrũmia mwana gĩciko kĩa mbere na gĩakĩria ciothe tamũhete ndawa akĩmũkundia mũmire mũciĩ 5 mwana eo rĩ fever kishut na secondary karuta ndawa fridge rĩ katembea kũmiga handũ warm kidogo kamũhĩre ro hehu to niga handũ nĩgethe kiriax kwa kĩte nginya freezer inĩ mahiga mwana ũrwarĩte nyamũ icio cihana heho yothe gĩthũri na indo cia cukari nĩ akundio rĩu fever kĩhana ta yarega gũikũrũka na ihenya ĩkĩregera 41 inĩ hau ucio ti wa kũheo ndawa no acindano mwana ĩyo a converse ikara ũguo o mabiũ nĩguo hiũhĩte mwĩrĩ wothe kũhiũha biũ hana gĩbiriti rĩ kĩrĩ tukamũira gĩkia fridge kesi ha section 9 about 20 years ago aikire fridge gathandũkũ keho gakoke na grocery fridge ya thĩ aikirie mwana hau city story cia jaba akĩiga fridge na agĩthiĩ kũhata nyina rĩ nĩ arahũra thimũ ya nyũmba ya landline nĩ amena landline kũu thĩinĩ gatiroya nĩ atukanĩirwo rĩu nĩguo acoke kuma wĩra gatene kĩndũ thaa 9 arogetera gũtuke gũkinya ngĩti na kũrĩ mũritũ hatĩte kũhana Edeni guothe nguo ikahũrwo indo igathambia akĩmũria mwana ekũ mwana etoro kũ ati ndũngĩũria kũ tondũ ndũragĩka expect akĩma tũthinga muone nyina thiĩte na bedroom rĩ akĩrora na kitchen ndũkĩongĩ mwana akĩona mũkamirie na gũkũ kũ kitchen aya no kone tũreka nĩ kitchen kathie kahingũrĩte fridge nyina gĩcege gũcabwo aracabwo arahĩrwo kanyamũ komũ karĩtwo nĩ frostbite komire o hetene gakua gakuire tene gakuire tene na gathira akaroria kairĩtu kau akĩinaina nake akĩgwa rĩu kariga atĩrĩrĩ nini mbaya na ti mũhiũ rĩngĩ nĩ akuire
Ukiandika andũ aya tiga gweterera atĩ ũheane kĩndũ kĩnini no heo reward ya 18,000. No wonder you need to andũ aya wandĩkĩte wĩra validate makũrakũrie meciria matware refresher courses barabara igĩcenjire mũno Thika Road kĩgĩre na raini 3 raini 5 super highway gũkĩgire barabara cia igũrũ cia Nairobi expressway na wĩna ndereba ũkanithia gĩcagi na nĩkĩte driving akarĩkia no maika driving hĩndĩ ĩyo 1942 mũthuri mũkũrũ tondũ ndarĩ na mahĩa maingĩ coke mũnengere express highway araingĩra karĩ nginya toro irĩhagĩra kũ namba gĩra kũ naumagĩra kũ ndorĩ nginya exit na kĩ kũmũhorithia ngari na kũ mĩgwe ta mũretwo no ndũngĩra kũmũtwara refresher course tondũ ũngĩmũrĩhĩra gũtirĩ mũndũ ũmenyina wa ũrĩa ũngĩ. That's where we are going wrong. Ona arĩa mandĩkĩtwo haha mabũrũri nginya ma kũraya mahana ta marĩ ngombo kũu ndamwĩra mũikare mwendete Ngai refresh yourself cokai mathukuru mwĩ refresh nĩgetha mwambati game yanyu ndũkende handũ tondũ heho mbeca nini wĩ upgrade wone kĩndũ kĩegega nĩgetha tũrutwo na decorum no tũrutwo na gĩtĩo tondũ ngombo yarĩra kid mandĩko moigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Maraki 3 ta thondeka Maraki 3 mũthahi wa ithano Kai mwathani Maraki 3 mũhari verse number 5 ũgĩcaragia hau nĩkũ ndomenye ũũ gĩcagi-inĩ kĩrĩa gĩatũmaga atumia matũre muoyo atumia tene na matiakuaga maciaragĩra mũgũnda gũtirĩ mũtumia mũkũrũ arĩ na CS rũtumo rwa gũthĩnjwo aciaragĩra na thara aigĩrĩra mũtũngi thara igũrũ na mĩramba akanyitwo nĩ labor pain agaciarĩrwo hau emwe nĩ ageciarithia akoya mũgoto akoha mwana koha na agatinia na rwara kana magego na agatiga gĩko kĩu na kũu mũgũnda na agakua mwana ũguo we mwene kabatia mwana oimĩte ngurumo na kinya mwana mũciĩ karĩa gakũrũ gatigĩra mwana karorage we akagĩra mahuti to gatigĩta gũkua mahuti marĩa ngũnia oimĩte gũciara nĩ sawa we thikũ ici gũciara ndĩrakwĩra nginya thĩ kamba kũrũgama hakuhĩ mũndũ atwarwo India agaciare mũmenye nĩ ta aracia tiuma ũhoro mũritũhire kũnenehire ũngĩthikĩria tumia cia tene ya mathabuani nĩ mũndũ mũrathime wĩrorutaga haha na andũ mararĩrio haha maithori kengwĩre gĩtũmi we gwakwa ũyũ mũtũrĩre gũikara mwega mũno thutha ũyũ utaishi maisha matamu sana jitume itajipa rĩu atumia acio rĩ mathi mũgũnda rĩ he ũndũ wa makagia nĩ njũragia mami witũ gwathiaga atĩa mũtumia mwandĩkani angĩandĩkire mũndũ wa wĩra mũndũ ũcio wa wĩra athimĩrwo eka ng'ima kahũa-inĩ waru-inĩ gũthikĩrĩra waru gũthikĩrĩra mbembe na maruta macio mothe gũtua macani andũ acio mandĩkwo wĩra mũmandĩki amahe wĩra wa gĩthimo onake athiaga gũkua mathimĩire we wa kĩmũthenya kana wa gĩthimo athiaga gũkũ kũmateithia nĩwe ũramarĩha na wĩ kũu kũmateithia wĩra ti imagine ũgĩthikĩrĩra ũguo na gabanga kana gatemaga marima agĩtema marima ũguo na yo gakogĩte mbembe ũgĩthikaga no kũmwandĩkĩra wĩra wa mahanda no nĩ ũramũteithia na no mũmwandĩki na no ũrĩmũrĩha na hwaĩ-inĩ ainũke na marigũ na mboco na mbembe na waru ũrĩa wothe watigara wa maitĩka na kĩothe ũkamwĩra akue na nĩ ũramũrĩha wĩra ũcio watũmaga tĩri ũtuĩke mũira gĩkeno kĩa mũtumia ũcio waruta wĩra kũu agĩita maithori to nginya ũkĩra ciana ciake mũhĩrĩga na no irio iria na irio moima cukuru marĩũka kũu magathakĩre mũciĩ na marĩe gĩtheri kĩ nyũngũ ũkĩinũka hwaĩ-inĩ nĩ maĩ maracera harĩa gĩtina-inĩ marĩte gĩothe ũhagĩre kĩngĩ ndũngĩmoria gũtiarĩ ũkarĩ nawe nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tĩri ũcio gũthikagĩrĩra Ngai akamenya warĩha mũndũ mũcara wamũhe marigũ maumĩte tĩri-inĩ na wamũteithia kũruta wĩra ũcio tĩri ndũngĩkorera ha gũthikwo tĩri wa gwĩtigĩra nĩkĩo makuaga na mĩaka 80 90 120 ndangĩakuire kĩgĩa mwana tĩri ũcio ũkĩrĩ mũira he mũndũ ũkuĩte mahuti macio ũkuĩte mĩramba na irigũ rĩu rĩkima kũheana ũkahe mũtumia waku mũciĩ ũgũtigĩte kĩruta wĩra kahũa-inĩ na we ngurumo wakua na irigũ na we na ihu ũcoka ũciare mwana ũkuĩte irigũ nĩgetha mũndũ ũngĩ arĩendaga akue tĩri ndũgakuonera ha gũthikwo takuoneire ha gwaka nĩ kũrĩ na Ngai ũiguaga maithori ma gĩkeno na maruo ma ndungata nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa ngombo arĩa marutaga wĩra mena maithori Ngai nĩ athikagĩrĩria nĩ kũrĩ na inyuĩ mũkorwo mwĩna bitterness nene mũkambia kũroga na ciugo cianyu kayagĩrai Ngai ta Isiraeli marĩ ngombo maikagĩra Ngai agĩtũma Mutha kaĩra Ngai agũtũmĩre Musa mani ũkarutwo ngombo ũcio nĩ kũrĩ mũthenya wa kuonana imo siku ya kuonana haya maisha ni foleni kila siku twasonga there remains a day of reckoning mwaga kũrwo nĩ hinya ndĩrajagĩrwo no mũkagetha na ndahoya Ngai arĩa makirĩrĩirie matikareko makirĩrĩrie ningĩ makĩria mometha mami witũ athiĩ kũmateithia aciothe gũtirĩ mũndũ wakuaga tumia ciothe
Tondũ moĩ kũrĩha mũno matihanaga ithuĩ ndũrĩka methera ikarĩro koragwo. Ũkĩona mũirĩtu wa wĩra andĩkĩtwo wĩra orage ngirathi 4 tu atarĩo ngirathi 1 yoimĩte Saudia yoimĩte Dubai the Emirates ngirathi ĩno yagũtwo ciringi 42,000 kai ndeto ici irĩ tũhuti na nĩ ngirathi 8 gaceti nĩ gacomoka kagwa agĩthenjia ndiro nĩgetha arute handũ harĩa athu atikagĩa na nyenje agĩcokia ũguo yaharũka yaringa thĩ na waga TV ngirathi 1 nĩ 14 na nĩ ngirathi 4 nĩ 42 56 TV nĩ yaku ya 80 kamũcara gatarwo gothe nĩ 200 150 na rĩa go ciringi 6,000 9,000 ona 10,000 aikone 150 ciathiĩ na rĩa ho 10,000 nĩ mĩeri 15 December hakuhĩ 2 atarĩ arĩhwo mũcara ũrengagwo na icio ciakuire itiakuire gĩtwara kwa nyina ciakuire gĩthambia gwaku no gatũra mũtinagia ma atũrĩ arĩraga na ciana itaracoka thukuru January na nyina rutaga wĩra arumagwo nĩ cũwe gĩcagi na cũwe atigire ciana ciarĩte gwĩ cũwe mami ndonera ciana gathũkũme Nairobi nĩ kũrĩ na Ngai na gũtirĩ kĩndũ akainũkia cũwe gĩcagi cũwe wa ciana arumaga mwarĩ ahũra ũcangiri Nairobi na gũtirĩ ũcangiri ũrĩkũ na nĩ mbia itiganaga nĩ matharoma nginya we no ũramũruma kwanja CCTV irekĩrwo nginya kĩoro ndũkae kũiya ũthiĩ naguo kĩoro cia thiri nĩ kũrĩ na Ngai wonaga nĩ twĩrogire mũno andũ a Ngai nĩ twĩrogire mũno nĩ kũrĩrirwo mũno na Ngai nĩ araigua na ngwĩrire wĩra ũyũ kwĩna ũmwe wĩna ruo naguo rĩu hau no kĩrumi kiumagĩra na hau nĩho twethemengeire nĩ mũgũtungata mũno nĩ mũgũthũkũma mũno na cikarĩo nĩ ageni nyitĩrĩra o hau tu mũtungatĩri nĩgetha tũcia kĩrumi gĩkĩ gĩtagwo kĩrumi kĩa ngombo kana kĩrumi kĩa mũndũ wa wĩra nyitĩrĩra o hau twambe twĩre andũ aya na tũmaririkanie ũhoro wa Smart Serve Development Company endia a mĩgũnda kũrĩa mwena wa Matu twĩna mũgũnda tũrakwenderia 50 by 100 o ciringi 255 na warĩha 50 tu tukambĩrĩria process yaku ya gũgũthondekera nĩgetha ũigĩre na mũgũnda waku na warĩkia kũrĩha marĩhi maku tondũ nĩ ũkũheo mĩeri 6 ya kũrĩha thutha ũcio ciuma ta 2 tu nĩ ũgũkorwo na title deed yaku aranĩria na ithuĩ namba icio irahĩtũka hau mekũrĩa mwena wa Thĩka hau Naivas hau igũrũ waranĩrie nao nĩgetha ũkĩgĩre na information ya kũigana na nĩ thengio nĩ tondũ inyuĩ mũratũria kana inyuĩ mũthiĩte kũria na oho ngakũririkania ũhoro wa Rax company Rax company nĩ endia a manyũmba hena nyũmba tũrendia harĩa mwena wa Kenyatta Road kana mwena wa Kibo Matangi o waingĩra hau nĩ kilomita 1 tu na nuthu nĩ kilomita 6 kuma bara-inĩ gũkinya harĩa nyũmba ĩrĩ na nyũmba ĩyo rendio ciringi 8,500,000 na no mũkĩnegotiate na ũngĩenda kwarĩria Morris no ũmwarĩrie nĩgetha mũkĩbangane na oho Morris nĩ arakwakĩra nyũmba ũngĩkorwo na broti yaku agagwakĩra nyũmba ũtarĩ kĩndũ ũramba kũrĩha ona ciringi ona ĩmwe agakana mbeca ciake agacoka mwakĩrĩkania ongoni foundation face ĩmwe mũgakĩrĩkia agagĩcoka ũgakĩmũrĩha mbeca icio ingĩ na ũguo mũgathiĩ mũrĩkanĩtie nginya hĩndĩ ĩrĩa nyũmba yaku ĩrĩkĩrĩka with all the transparency kĩrĩa gĩothe ũngĩenda mbica indo ciothe irahĩtũkio Morris nĩ gũgũteithĩrĩria ĩtĩkĩra kwaranĩria nake namba icio irahĩtũka hau nĩgetha mwakĩaranĩria mũkĩmenye nĩ atĩa mũgwĩka na mũthenya wa ũmũthĩ tũthiĩte o wega na ndeto icio anga nĩ iritũhire mũno kĩrumi kĩa ngombo tondũ rĩmwe nĩ tuonaga maũndũ tarĩ o ma kawaida mũtungatĩri na ngwĩciria watũhutia ithuothe nginya niĩ mwene tondũ wandĩka mũirĩtu wa wĩra nginya gĩkombe giki na gĩkombe gĩkĩ gĩakua gĩthambia na ndegũthambagia ũyũ atware kwao kana atware gwake ona pieces atwara gwake egũthambagia nĩgetha ũnyuire gĩkombe gĩtheru by mistake gĩeka atĩa o ũrĩa nawe ũngĩũraga tũgatinia mũirĩtu ũcio tũkamũima mũcara wake tũkamũtua ngombo gwitũ atĩ nginya ciana ciake itingĩrĩa thigũkũ tondũ nĩ atinirio mũcara na ũkamũrumaga ũkĩmũririkanagia gĩkombe woragire Ngai nĩ atũteithie mũno Ngai nĩ arakaraga mũno nĩ ithuĩ na wacha nikwambie sote twahusika he andũ twĩ involved ithuothe in one way or another God na tũgĩthiĩ tũkwarĩtie ũhoro wa Maraki na tuga nĩ tũgũthoma Maraki na nĩ Maraki 3:5 na ngũthoma yako coka ũthomere yaku tuge variety ũrĩa Ngai ndaguũria ũcio hanĩke haya Maraki 3 mũhari wa 5 ũthiĩ ũthiĩte ũguo nginya thoma 5 tu haya
mwathani mwene hinya wothe aroiga atiri ningamukuhihiria ndimucirithie na ndimutwire na riri ningoimbũrania onarua arogi itharia ona aria marutaga maũira ma maheni ningĩ nyumbũranie aria othe mahinyagĩrĩria aruti wĩra ao na kuma utorore riri we bicara mekĩtwo gatagatĩ-inĩ ka arogi atĩ ndĩmona na itharia nĩ amwe ũngĩona mũndũ ũgĩtharia handũ kĩhũrĩtwo nĩ heho nginya gĩa na mbaa maniũrũ gakenda mwana-inĩ na mũrogi enjaga ũtukũ ateng'erete agĩbĩra guoko guo na ngundi ya cumbĩ na tĩri na ume mũndũ mũcara ũhana o ta ũrĩa nja kaba ũkiume nja ũkĩroge ũkĩmenyeke wĩ waũ gũkĩra nginya wĩhenie amakĩra handũ hamwe marĩ othe Ngai ningĩ nyumbũranie aria othe ke ndĩmacokerere mwathani mwene hinya wothe aroiga atĩrĩ ningamũkuhĩhĩria ndĩmũcirithie na ndĩmũtuĩre na rĩrĩ nĩngoimbũrania onarua arogi na nĩ narua nĩ wanyita hau naho ndĩroka onarua arogi itharia ona aria marutaga maũira ma maheni ningĩ nyumbũranie aria othe mahinyagĩrĩria aruti wĩra ao na kũmahe mĩcara ĩtamagĩrĩire ningĩ no ngoimbũrania andũ arĩa mahinyagĩrĩria atumia a ndigwa thank you Lord ciana cia ngoriai ageni ona aria othe magaga kũhe gĩtĩo gĩthũngũ rauga atĩrĩrĩ and I will come near to you to judgment and I'll be a swift witness. Ngwĩre ndenda kwaria hau nĩgetha njũke ho Swift atĩ nĩ narua no menye ũtarakĩra hau Ngai oigaga atĩrĩrĩ ti gĩkeno gĩake mũndũ mũhia gĩkua kana gĩtuĩro cira nĩ Ngai wĩ wetereri nĩgetha kũngĩhotekana othe makerira Ngai nĩ arĩ gĩeterero kĩnene no harĩ mũndũ ũtunyĩte mũndũ ũngĩ mũcara wake ndahotaga gweterera arũmagwo nĩ gĩtĩ Swift arũmagwo nĩ gĩtĩ oke arĩhĩrie tumia ndigwa arũmagwo nĩ gĩtĩ ũguo aragia meko ara matunyĩte mũcara wao takĩnja atĩrĩrĩ ũngĩandĩka mũndũ akoe mũtumia ndigwa ũcoka mũtunye mũcara ateng'era mbere ya escort kana mwana wa ngoriai tuinoke rĩu tũraĩka atĩa haha mwana ũkĩritũhire abotige ũhoro ũyũ ndeheire haha ndigũ ngũbangĩte no kũmahe mĩcara ĩtaiganĩire ningĩ no ngoimbũrania andũ arĩa mahinyagĩrĩria atumia ndigwa ciana cia ngoriai ageni ona arĩa othe magaga kũhe gĩtĩo rĩu ciana ta imagine rĩu wandĩkĩte mũtumia wa ndigwa ena ciana cia ngoriai mũciĩ kana ona ciana icio cia ngoriai nĩcio wandĩkĩte mũirĩtu wa wĩra nĩ orphan nĩwe wandĩka mũirĩtu wa wĩra nĩwe wandĩka ndereba ũgacoka ũkamũtunya mũcara atĩ mami witũ nĩ akuire ngĩmĩcitĩtwo nĩ my aunty ngĩthiĩ ngĩona wĩra handara ndĩndĩke kanini rĩ mũndũ ũcio akĩambia kũhũthĩra ũru ndarĩ mũirĩtu wa wĩra kĩndũ tarĩ nĩ mũka wake akanunya mũcara kahũraga maruo macio mothe baba nĩonaga arũmagwo nĩ gĩtĩ na ageni tari tugiraga iretu Uganda ni mugeni guku no amuhuci Uganda no ti undu angika ona ndari nginya ona kibande ndari andu wao ndari kibande ona ibande to bakumatunya niguo monegenia atirĩ mahinyĩrio Saudia na niguo tuhana guku tiri mukinegene kai ndase Saudia marokua oraria marokua ngĩambĩrĩria gũkua iko kwaria atia i tondu ndirari ũngĩmenyaga ona ithuĩ tuhana ona ithuĩ aumire Western aumire Ikamba-inĩ gũkwarĩ ti kwao nĩ mugeni nĩ ugeni nĩ ndĩ gũkũ nyandĩkĩtwo ti gwitũ nĩ arĩ kwao na gĩkinya ũguo ũramwĩtia kĩbande ndirakora mũmistriti ũguo ngũkenie tondu ndũramwĩtĩkia na nĩwe ũrĩtigaga na ciana ciaku gĩkĩte ũguo ĩ ndarĩo nĩ kĩũndũ gĩkĩ mũirĩtu ũmwe rĩ njĩkĩte kũheana ũhoro wake rĩ agĩthiĩ na nĩ mũthomu karĩkia high school na agetwo cukuru mwega karĩkia primary agetwo high school njega kaitũ kanini mũno handũ hagathi karĩhĩrwo cukuru ũcio wa thirikari rĩ mũkandĩki athiĩ handũ agaiga promote gagĩthomage correspondence athiĩ kanyita kahe wĩra wa house girl korwo kenda gũteithĩrĩrio marketing kana kĩ gake promote karute kawĩra kanini kone mbia cia kwĩhĩra gũthiĩ high school university rĩthĩna nĩ gakaheo bursary harĩa akandĩkirwo mũtumia ũcio mũkandĩki ndeto karĩ gathaka yũrĩ ka green kakameno njigũ akĩrakara mũno nĩ njuĩrĩ yako ũndũ wa mbere kenjũ kĩnyita mĩbuto yothe gĩteo na no sawa sawa tũkĩrĩte koram no handũ akĩgũre nguo
tomureko na nguo cia andu a wira itikoragwo kuo nguo cina nginya mafikia ciake tukinya tukobia twakikuta uniform hada gore uniform anyitire macuka meho mareso mekera nginya maina na gathimo tinyanya ni wewe agetinia tukua kare natuo twakinyite haha agetinia macuka gakiraihirio nginya thi icibaũ itahanaine kahana Jusufu Nuka na a skirt of many colors. Had a coat of many colors. Na a dress of many materials and colors. And many designs. Tumanetio kijana mauthi. Daikoro yori. Daikoro yori. Running. Daikoro yori. Magathi. Gacuĩrĩ kega gakĩenjwo ngũrũrũ. Gatikamutunye mũrũme. Nĩ gakĩũkĩoyaga takĩ moko kandĩke. Why do you have to pick her to humiliate her? Ewa gwithia gwithie. Yes. No nĩ kũgatha Ngai. Twa matarũraga nguo na iria cinduka matinatarũra. Menjaga njuĩrĩ na no igakũra rĩngĩ. Gakĩruta wĩra kahinyĩrĩirio gagĩthũkũma kĩrĩa kendaga. Now, mũtumia ũcio arĩkia rĩ. Kairĩtu karĩkia wĩra ũcio wothe rĩ. Nĩ gagĩthiĩ akĩhota gwĩ promote akĩona wĩra mwega na gagĩthiĩ mationanire rĩngĩ. Hĩndĩ ĩmwe mũtumia ũcio kũrĩa ikaraga. Aimĩte kũrĩa ikaraga Parkland. Mũthuri watoka mũthuri nginya arĩ wene. Na nĩkwenda gũcoka mũciĩ. Mũtumia wa gĩteo. Koguo na ti wake. Arejana. Azaba kaona gorokio ũngĩra mũndũ arejana. Na mũthuri ti wake. Nĩ gũtunyana tunyanĩte. Na to mũico ona tegũtunywo ekũinywo rĩ, ona tegũtunywo ũrĩa tunyanire. Kwa ngoma kwarĩ kwa ruo. Kwa waigũ. Wĩra wa tũhũ. Kenge kũmakie mwana witũ. Mũthuri nĩ egũcoka gwake. Mũthuri anoga nĩ gũikara gũkũ rĩ. Nĩ Ngai wa became homebound. Ngai gati nĩ ũkanarua. Agĩtũma mũthuri acoke kwao. Mũthuri acoka kwamuka. Ũyũ mũtumia rĩ agĩtigwo. Uwe kaba wa Ngoriai umenyage mbĩrĩra. Eho emwe ena mũndũ ũngĩ nĩ acoka. Na hakuna unaweza fanya. Ngai nĩ amũgĩra. Utadu. Rĩu menyo ndũrabani agĩkorwo ũtunya nĩ Ngai ndũrĩ wandigwa. Kũ Ngai ti mũthuri guo. Ndũrĩ mũthuri nginya. Ndarĩ handũ aragũtara. Ngai ũyũ nĩ mwega. Now to cut the story short. Mũtumia ũyũ atigwe wiki ũguo rĩ. Akĩingatwo nyũmba ndangĩhota kũrĩha. Na ndangĩhota kũrĩha mũirĩtu. Mũthuri nĩ ona maũndũ ma gũthiĩ na nja wa bũrũri nĩ athiĩ na mũka. Nĩ atigwo gũkũ. Nĩ ingatwo Parkland. Yani nginya ti handũ ũngĩmũkinyĩra. Hatirĩ mũtingĩonana rĩngĩ. Atigwo werũ-inĩ rĩ. God is good. Mũtumia ũcio mũthenya ũmwe ethika rũndi ĩno survey somewhere. Ainũkĩte mwena ũcio kũndũ kwĩna gathaka ke hau. Oimĩte kuna ngũ. Ũguo gũkiuraga mbura. Oimĩte kuna ngũ nĩgetha rĩngĩ agacĩ kũndũ angĩruga gĩtheri kana kĩ gĩa kwendia. Na kĩagire nginya kĩo. Nĩ thĩna mũnene nĩguo akuĩte ngũ thabarĩ ya kilomita 5. Ainũkĩte mbura-inĩ. Kuona ainũka akinya nacio itingĩruga tondũ no njigũ. Mũirĩtu ũrĩa rĩ agĩkorwo okĩte swiftly. Mũirĩtu agĩkorwo okĩte. Mũirĩtu okĩte na ngari yake BMW. Arutire kũ? Wine red. X6 M5 X6. M series. Agĩcomoka mũirĩtu ũrĩa. Okĩte na ngari. Nĩkĩarĩkirie wĩra gĩkerwo kwa UN. Kĩrĩtu gĩkĩ. Njuĩrĩ nĩ yamerire rĩngĩ. Rĩngĩ. Nguo iria ciarĩ thito, ciarĩ ndiro, iria ciarĩ kĩrĩa nduka-inĩ. Itiatinĩtio. Itiarĩ na leso. Nĩ hatigarĩte ingĩ ũgekĩra. Ti guoko watinio, shape ndũnatunywo. Mũirĩtu okĩte rĩ ndamenya nũ ũyũ mũirĩtu. Na nyanya ni wewe. Nyanya ni wewe. Kĩmenya we nĩwe nyanya rĩu rĩrĩ. Okĩte na ngari yake rĩ. Na tondũ ndaretwo ndũrĩ kahari akĩona mũtumia. We handũ akuĩte ngũ. Akĩmũiguĩra tha. Akĩmenya ko yako ici. Acio acikie ngari. Buti kana kwĩ mũtumia ũyũ. No akĩrigwo gwĩtira gĩkia ngari buti ngũ rĩ. Ĩkururwo rangi wa 50,000 rĩ. Kitangĩcite na kũu ndĩmũnengere mbia cia thiarĩ na mbia kawĩra kega. Tondũ icio nĩ njurĩ itingĩruta wĩra. Kĩra mũtumia ũcio kũhana atĩa maitũ. Tondũ rĩu nĩ nyanya wa. Akĩ nyanya ni wewe. Ĩti na ũru. Ndarĩ amũmenya. Kĩingĩra thĩinĩ. Kimwĩra atĩrĩ ikara ngũkuue haha thutha back left. Rĩu akuĩrwo back left mũtumia ta ngui ya borithi. Ngui gĩteo kĩrũrũka ndũkamake nĩ kuuga kaũndũ kega. Tũgia nyũmba kũrĩikara nĩ kũroira. Rĩu mathiĩte methika road mainũkĩte barete njĩra no kana rũirũ mũtumia ũrĩtũkĩte. Nĩgetha thiĩ na kũrathi gwake Kamakis kũrĩa akĩte mĩako yake ya goro. Bokĩte na mũtumia ũrĩa makĩambia kwaranĩria wĩkaga atĩa? Akĩmwĩra nĩ weũ. Njĩtagwo ng'ania akĩamba gũtukanĩrwo nĩkĩ? Nĩ araria take no anything else ndahana we. Tondũ riri nĩ waitĩkire.
Ni nyanya ni wewe. Riri nduturaga. Nyanya. Riri ni uthengayo ni Ngai. Uhuthire wega riria wi. Aja woturika. Riu we hau athiete ugo mutumia ucio nigo mambire kwaraniria mwiritu ikora niwe. Aigure ahenukwo. Agikira ki. Mutumia akimuria maitoka wagikira. Mwana maithori maite koguo. Akiro kawarira kembe kumaka mutu yutoka bibuto anize unsettled. Tondu kana ndio matire mundu kirimi. Ni akena tondu ni kiahia kirimi. Kwaja kirimi gikuru. Ndaramenya ni giathi na mbere. Kira twarie. Muiretu ucio mutumia amuria, mwitu ucio amucokeirie. Kirimi gikuru. Kibia. Kivario. Kirita cube muingi. Riu ri akimuria ni weu. Mwitu thini wari aviumira niguo rutire macicio. Akimuria ni ukuririkana muiretu wenjire. Ni ukuririkana muiretu wenjire. No menya kindu kiu no nginya giko ki very unique nigetha ndukanariganirwo. Ni ukuririkana muiretu wongereire nguo. Nyanya ni wewe. Ni ucio no, ni ucio. Rumenya hau ri nginya misi ndathani nakora. Ni maigire ya mamerio nithi. Ukamisi kumerio nithi. Na ndungimerio. Amukuire wega. Githie gwake akimukinya nginya gwake kula kire kanyumba, kashanti oro uguo. Kira nyumba iko kiikaraga nakio. Itisi urite nyenje na ngongoni naki. Tukoni twakuruga githeri gitariho. Kimukuatha. Kimwandi guteta. Tondu na ujikite uru ucio wothe. Ni thiine waku na family yaku. Ngai atumire ngona school fees ya kwirihira. Ndigo kuriha na uru. Shomoka ngoni akoro ikaraga. Rekezi mutumia ucio ari karato ikaraga background. Katasi ya mundu aturitie ngoro. Kwina muthenya ungi wa kuonana. Jesus. Kwina muthenya ungi wa kuonana. Ngombo no ituike mumwathi. Ngai akigaruraga. Ngai akigaruraga inyuĩ mwĩ kũraya. Itũ kana turahoyaga irio agatuĩka nĩwe mweyani. Kana nĩkũheana ũhoro ũcio ũmũthĩ. Ndikĩna ũhoro ngĩkũhe. Wĩkorete Heathrow Airport. Ũkurĩtie bagi ũguo. Ũkera tigana na bagi ũcio tigana ciothe. Ciarĩkia gũcekwo checking in point of entry. Ũkera tigana na bagi icio. Wĩ Heathrow Airport. Ĩyo gakuo bagi. Nĩ mũthũngũ. Na wĩ UK. Arĩa makuithagia thoguo ukaguo bagi hĩndĩ ya wĩyathi nao magukuĩre bagi. Gĩuthi kĩgarũkanĩte. Ũtuĩkĩte mũkoroni wa mũkoroni. Turauga atĩ. Ũthiĩte kahoro kuithĩtio bagi nĩ arĩa makuithagia choguo bagi. Arĩa marĩ ngombo ciaku Ngai matete mwarĩ ngombo ciao Ngai matete ngombo cianyu. Ũrũgamĩte ũguo ngari-inĩ ũguo mũkawa wa goro harĩa nja hena mũthigari mũthũngũ. Mũngeretha kwete security uguo kirite uguo uthite kigomano ya tumia ruraya na no main guest speaker tigari udereva nginya borithi mehauja red carpet-ini makwete security ukarikana guka wanyu ari security yao arugamite wende Queen Elizabeth ya Kenya riu tha ici yuthi kigarukanite we kwao urenda gutwira na ngombo ciaku ni kuri muthenya wigitwo ni Ngai mwakiririria ara marutaga wira na uhoreri na wihokeku. Tone hari condition, you must be faithful. Nigetha ugethe faithfulness. No mukako mwihokeku, nigetha ukehokerwo. Na waya mahinyanagiriria. Ahinyaniriria. Na tunyania mishara. Na arĩa matunyanaga mishara, na ihoto cia andu. Ni kuri Ngai, no age kuiganania, no nĩ oĩ kĩhoto. He handu ndathomire kĩrĩkanĩro-inĩ na niho ngũgeragia gũcaria rĩrĩa ũranyona thimũ-inĩ. Atĩ mũcara nĩ ũrĩ kanua. Na nĩ waragia. Ukaria, yani mũcara ũcio nona mũcara ũcio wabataire kũrĩha mũndũ. Rĩu githĩ tiwe wĩnaguo na ndwakĩrĩhire. Ukaria. Nĩ ũkwaria na wĩre Ngai. Atĩ ũgakũgũthĩra rũcinĩ. Nduta gũkũ. Rwara gwitũ. Mbeca rĩ, ũtonga nĩ ũrĩ kanua. Na nĩ wĩtanaga. Mbeca citagwo currency. Na currency imĩtekio current. Current ni kindu kira move, water current, wind current, mbeca ni move agi. Na kio ngana nyita mbeca tha ici we jerima ha uthike mbeca 50,000 ucithike itigika wiki imwe itari to kinya ni muthwa mbeca itika stagnant ni igua hata cigukua. They have to be currency, they have to be moving. Na nikio na mundu wothe upagia na bia ciake no tonga wake na agakira naguo nigetha ndagathine no uthinaga.
Thiri cigu ata cigukua. Ĩrĩ ciro marumagwo. Nĩ ciagakagwo, nĩ ciambambagwo mbeca. Nĩkĩo ona igĩthi kũrĩa kũrĩ ingĩ. By the way. Kũgĩa na ngui na mũrukĩ no cirĩ kaingĩ ciene. Nyingĩ. Ta 800. Nacio kũkũ. Wa mũna mũna ciĩtire ngui wendagia. Na nĩ ĩmwe ĩtire iria ingĩ. Nĩ tondũ wa mũrukĩ. Mbia ihana ũguo. Gĩa na mbia fertile. Ciĩte ingĩ cia njamba. Wĩkoragĩra gabiacara gaku karagũrĩrwo. Ima gaciarire. Gaciarire gatigĩra na family. Wandĩka mũndũ wa wĩra endwo gũgũkĩra. Ndandĩkĩtwo handũ nĩ my cousin. Wĩra. Nyandĩkĩtwo andũ makĩnyenda. Na tondũ my cousin arĩ mũirĩtu. Oka andũ makarakara. Na matemenyaga nĩ hake. Matuaga nĩ hakwa. Rĩu makarakara. Rĩu mũthenya ũmwe makĩnjĩra atĩrĩrĩ athiĩ. Na nĩtũgũkania. Mũirĩtu ũcio ũrandĩkĩte haha ta kanacoke haha. Na nĩ mwandĩkwo. Gĩthi ngira my cousin andũ manegena manjie mũirĩtu ũcio ndagacoke hau. Akĩnjĩra thiĩ ũmere nĩ ũrabutire. Thiĩ ũmere nĩ ũrabutire. Nĩgetha makenie. Tondũ ni ndathiĩ ho inũkagia 800 per day. We wathiĩ ho inũkagia 5,000 5,500. Kũwethiĩ ho makwende thondeke wĩra wakwa. Akiuhĩga. Yes. Yes. Ũngĩandĩka mũndũ endwo gũgũkĩra, ũngĩandĩka house girl endwo nĩ ciana gũgũkĩra. Tigana kereke endwo. Don't be intimidated. Na wandĩkĩtwo tiga gũthiĩ kwĩyendithĩria kwĩ mũthuri. Tũtambĩtie indo no nĩ ithe waya ũkumuthaga mũgongo. Nĩ gwĩka wega. Nĩ igongo. Kwĩrutĩra igongo. Kwĩrutĩra. Nĩ kwĩhotha. Kwĩhotha. Na matiwĩhothete. Kangũrũwe ũrĩa ihothaga. Rĩu tukinya tĩru nyina wa andũ nĩ athire. Mathitagĩra na shift. Rĩu agĩcoka kũinũka mũciĩ ũguo rĩ. Akoraga atĩ mũthuri akomeire haha. Ena kaiya bandi karithĩtwo maĩ-inĩ mahiũ. Arutaga wax gũtũ. Ndeto icio mũtungatĩri tiroka we. Na kũrutaga cuticles. Ũguo cuticles. Na tũmagathĩ. Na kĩna harĩa kuhu-inĩ. Na kwĩhinya tũthundo tũmama ũguo atĩ chiri. Karuta ũguo. Atĩ nĩ skin care routine. Nĩ ũkũrugwo. Nĩ ũgũcinwo. Nĩ ũkũragwo. Kũrĩa wandĩkĩtwo ti gwaku. You must obey the boundaries. Ruta wĩra ũrĩa ũgũtwarĩte kũu. Nĩ ũru mũno pio comoke te ũguo ũgatigwo hau. Na watigwo ũguo immediately no ũrehaga arũme kũu. Yes. Mũthuri ũkĩrĩgĩte ũkinya gwake mũciĩ agacoka agathiĩ akora album haha thĩ wa metha. Mena tungatĩri arĩa angĩ. Kana mena athuri arĩa maruta wĩra nao. Aruta album tondũ wakinya mũciĩ nĩ magazine kana album. Thikũ ici nĩ TV hingũragĩrwo. Gũtirĩ TV hĩndĩ ĩyo nĩ album. Oya album gũthiĩ through. Mbica mbere haha thĩ. Akwĩre house girl ekĩte Godfather ya Mzai mwene mũciĩ na kĩratũ kĩmoccasin kana North Star aikarĩte ũguo toncia ũguo nauge nĩ ithe a female version ya mwene kuo kona view mũbuto nĩ ũrĩa wakwa. Ndeto icio nĩ ciathira ndikwenda maũndũ mau rĩngĩ. Rĩkia ũhoro ũyũ mwĩroreri wa Kĩnjinji Official. Maũndũ maya no moneke ta mena mĩtheko kana ũkona tarĩ ũndũ mũhũthũ mũno. No nĩ twaigua atĩ nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa ngombo. We mwandĩkani ũtunyaga mũndũ ũrĩa wandĩkĩte mũcara no kaiganĩra ũgatua gũtirĩ ũndũ weka. Ngai egũka swiftly. Swift. Yani swift nĩ kuga nĩ mĩtũkĩ mĩnene mũno. Oke agũcirithie na ndaroka mũtheke. Ndaroka mwarĩrĩrie. Aroka gũgũcirithia. Aroka ũguo na ihenya akuĩte judgment. Wĩmenyerere mũno. We ũtua nĩ kawaida kwandĩka mũndũ. Nĩ eka kaũndũ kahĩtia kanini tu. Ndarĩ onaga thayũ nĩ ũrĩa mũrumire. Nĩ tondũ nĩ kũmwandĩka ũmwandĩkĩte. Ngai nĩ ekũhiũha. Na kwahoteka gũkorwo maũndũ mamwe tuonaga, maruo mamwe tuonaga, mathĩna mamwe tuonaga nginya na ciana citũ. Kwahoteka gũtuĩke nĩ mũndũ twaherithirie tũgĩciria na ũndũ wa kawaida. Wĩmenyerere mũno hĩndĩ ĩrĩa ũkwandĩkana. Nawe mwandĩkwo menya boundaries ciaku, menya nĩ wĩra wathire kũruta, ruta faithfully nĩgetha Ngai agĩũka gũkũrĩhĩria gũtirĩ handũ egũkorwo na kĩũria. Tondũ twerwo Ngai nĩ Ngai wa justice. Angĩũka gũkũrĩhĩria akore o nawe gũkĩrĩ na maũndũ ũkĩrĩ namo matakĩrĩ mega, ndũgũtinda hau ũkĩrĩra atĩ nĩ ndũrarĩhĩrio. Tondũ nao nĩ kũrĩ magĩthiaga ũgatũrĩka, ũgathũkia ciana ciene, ũgathũkia mũciĩ wene, ũkoya mũthuri wa mũciĩ ũcio nĩ tondũ wa gwĩtua we nĩwe mũtumia gũkĩra mũtumia ũrĩa ahikĩtie.
ndakwira ni kuri mari hihingo ciothe na Ngai ni Ngai wa justice. Reverend, thengio ni gutubundithia nigetha tuona ithuothe twahota gukorwo thiini wa andu aya othe gutingiaga mundu wanarihia o muci ithuothe tondu nginya ni ndaigua ndahutio ngirathi warihirie muiritu wa wira inegene wanegenire ritabatie anga ni wokire wakora mwana ndari na burana na ni wira ungi kurutaga ngari waingirite ukiagwitio mbia ukiwana wa gwira ugikunga ngari ni kwandikwa ndikito ukiwatindiria matunyanaga na wendo watunywo ona kono watunywo ticio gutunyite ni kagira ciaku nyingi ni kugira na ndukamake we atu ni kugira ukakugirwo no geka deliverance ireme ngai gatini guka mutungatiri handu hakwamba kurora muiritu kana ni muteme ambire kumuingata nake ndio kwa mutemene metha ndamwiro kira thie pio Tom and Jerry mahuriro ni kihe giakwa na makiurago na matiri makwa nginya umuthi ngwenda ugire andu ayo horo thengio na tutirikitie kirumi actually iyo ni series twambiriria na kirumi kia ngombo ndirenda tucoke o haha ringi muthenya ungi ututariria uhoro wa kirumi kia arata aria mabitiraga aria angi ogo ni kuri kirumi ta kwina nginya kia morogoto kwina nginya kia morogoto barabara gia guthi uguo na njira yukarogota tikia mundu wanyu twitikirie tu mukuru kamuhingisha na agateraini no gaiki koro barabara nigetha tindi ukiaringe thi inda ana kona handu agithikira waru uguo ndurume gacoka thutha nigetha muringe nginya gathie live nginya kera andu share kugombwa manenos head on collision manenos egoka ikamuringe mutwe taga nona ndikaiguaga na mbaru ndikaiguaga na mbaru nita ndimuna fi ngukurite atia akiringo ari tiga wone ekuringo amire ngewone ngondu gacoka thutha wiroreire nginya mukabeti ngiri aringo toka kiu kia morogoto iko barabara-ini andu namba ciaku cia thimu magwethe tondu ni kuri hihi mundu uragerera ruo ruru thaa ici na athikiriria video ino ni ekumenya ruo rwakwa rwaumire haha ni undekire agucarie akuria atiriri mutungatiri ingiruta thiini wa kirumi gikia tondu ringi ndukiona muiritu ucio wa wira amwe ni makuire amwe tutingimona no tuhote kwiruta thiini wa ruo ruru ni atia tungika thengio muno ki ni wega muno mwirori wa Kitijijo fraternity and official na tutinarikia horo ucio no turithie tukienjagera dipa na ungienda kumenya maundu ta macio jitagwo Reverend John Mureithi namba yakwa ya thimu iri o hau 0723 575263 na wanginyira ni tukwaria maundu ta macio tumenye mundu rigitie kurigicanio ri erigicuraga atia ni kuri mai korwo me hau meri andikani magituria ngombo ciao Ngai akimarakarira magerete kuruta icunji na mihothi nothing is working tondu imurakarire na gikuyu-ini mugambo oyagwo nongi kwa ikoro mugambo waririo muru urute mbia no ciremo ni ukuhora hatari harario mugambo ungi unini uria wa mbere muoyo kone gubatara hario ciugo ni mundu nginya muthinjiri Ngai nigetha guthaithanirire tito no we ungihota no reke ngwire wakiri tiwe jaji muthinjiri Ngai tiwe Ngai ni mundu akorwo magatagati-ini gaku na ituiro riaku nigetha uheo a fair judgment Ngai igete ati ni ngoka nigetha ndimatuire cira na hatukonja reke ngwire kid hero atiriri ni ngoka nduike muira wa andu acio na ngutuire cira gutire undu muritu ta jaji akoretwo no witness ni watua cira na ariho utwaro kesi igoti-ini na aria monire gwika uguo ri umwe wa aria makuonire gwika uguo ri niwe jaji ndungiruta kuguo na ndarabatara evidence nikio ajiguithia we nikio Ngai atanaheana hearing ndanaheana mention aheana kindu gitagwo judgment na aroka nayo anyitete aroka ruling gutire hearing ati gwetetera kotiro kinegena gwetetera Ngai ndiamenyaga gukahano tiga macio mothe hatiri na hearing final day the day of determination judgment ruling niyo yoka hatire hearing hatire mention hatire ki yoka ya muico guo aiko niguo gwathi na mbere ri ni hegubatara ugetu na muguciriri Jesu ni mutuciriri munene and the physical manifestation ya Jesu Kristo yoneka thini wa thinjiri Ngai thie he mundu umbure uru waku na nigetha Ngai akuiguire tha hiyo hakuiguithania na mugwitia utanakinya hari mugucirithia nigetha uheo a fair determination aiko ni wandikitwo na he maundu ta macio watunyirwo kihoto na nginya muthini wagerera ruo ruu
na ngiri mathito getukania gathi kwa andu wako gathi gwitukania guthecwo na kunagwo nigetha angi manathi maka mitugo miuru gucina ciana na mai na kumahura kumakunyanga kumarumara magego heko he mitugo waneka wiguithani na mugwitia utakinya ri mucirithia hura thimu yo twaranirie twenjere kaundu gaka tuhure ngamba eno nigetha ngai atuiguirire tha agithie determination tha cia ithe witu ni ikirite cira wa ngai tondu ngai witha nyingi. God bless you, thank you so very much, asante. Thengio muno mwiroreri wa Kijiji Official, ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithui kuma hindi twambiriirie video ino nginya hindi ino twamirikia. Ni twathoma uhoro munene muno, mundu ni arugame hake haria wagirwo ni kurugama na nigetha ngai ona agiuka gucirira because he's a just God, ni guciririra akimenyaga ni wagirwo ni guciririrwo. Nginya hindi ria turicemania video ini wengi, ngai witu akurathime na gwike wega. Shalom, shalom. Ni ndakugeithia wi mwega, njitagwo Kate Jijo na muthenya wa umuthi ni njerire mwena wa Matu na ndoka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo ndoka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi ndagika 7 tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti ici cina title deed thengio muno mwiroreri wa Kijiji Official, ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithui kuma hindi twambiriirie nigetha uheo title deed yaku riu niki gwatio kingikorwo wina cio ni twathoma uhoro munene muno mundu ni arugame hake haria wagirwo ni broti na nigetha ngai ona agiuka development company because he's a just God ni ndagika 7 on 7 minutes kuma Matu town na kundu guku ni gukurite na njira video ni nderorera mwena uria kwina mukawa muno na mikawe ngiroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuria thukumaga no uhote guka na kuikaria handu haku tari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu.